Ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũcoka. Icanjama ciĩgiĩ mũtũrĩre wa Karen Nyamu o rĩngĩ nĩ ciakorwo igĩcokereria gũkũ nenda-inĩ, na rita rĩrĩ Karen akorwo akĩanĩkwo na mũndũ ũrĩa rĩu ũkĩoete kanya karĩa karĩ na Samidoh mũtũrĩre-inĩ wake, na nĩ ndeto ciakorwo ikĩanĩkwo nĩ blogger wĩ ngumo nene mũno gũkũ mũtambo-inĩ wa Twitter ũgwĩtwo Aoko. A few weeks ago blogger ũyũ ũgwĩtwo Aoko nĩ akoretwo akĩ expose Karen Nyamu agĩtarĩria gĩtũmi gĩa Samidoh kũrega ndũgũ ciake. Aoko akoretwo agĩ post a tweet akiuga atĩ Samidoh engutĩire Nyamu nĩ tondũ nĩonire maũndũ nĩ magũthũkana na akorwo akĩnengerwo mĩrimũ, na akoretwo agĩ tweet akiuga Samidoh alisema his kids na Eddie are still young na hataki kupewa ukimwi anata, inatoka Weston Hotel. In a recent tweet Aoko akorwo akĩ expose mũndũrũme ũrĩa rĩu Karen akoretwo akĩdate na ũrĩa Karen ica ikuhĩ aragĩkoretwo akiuga atĩ nĩ arabanga gũtwara mbũri na ng'ombe kũrĩa mũciĩ kwao akorwo akĩmũracĩria rĩrĩa akoretwo agĩcinũra Samidoh makĩrĩ na kũrũria. Na kumana na mbica iria ciangĩkorwo ikĩanĩkwo nĩ Aoko mũtambo-inĩ wa Twitter, ũyũ nĩwe mũndũ ũcio rĩu Karen kũragĩtuĩka akoretwo akĩmumuthũra ngoro yake. No Aoko nĩ agĩkorwo akĩ warn mũndũrũme ũyũ ũrĩa arakiuga nĩ wa kũrĩa Luoland, akĩmwĩra atĩ akorwo akĩmenyerera mũno nĩ tondũ nĩ egũkorwo akĩheo ukimwi nĩ Karen Nyamu. Nĩ ndeto ciangĩkorwo igĩtuthũra gĩcanjama kĩa mĩario mũno gũkũ nenda-inĩ kumana na tweet ĩno ĩrĩa Aoko agĩkorwo akĩrekereria rĩrĩa agĩkorwo akĩ expose ndeto ici, agĩkorwo akiuga son of Migori, stay away from Karen, utauliwa. Nĩ ndeto iria irathiĩ na mbere gũ trend gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Make sure nĩ ũra turn on your notification, ũga subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo nĩ ndeto citũ. Tũcemanie na our next one.